Thank you muno makiria na our dad here, you're so beautiful. Ndogetugeithie witwire witagwa atia? Thank you. Ritwa riakwa ni Lilian Kimondo kana Wangari wa Kimondo. Wa Frederick ni baba. Ni wega ugatheria hau. Ndi muhonoku njenda Kristo ni ndo kuhonokia. Amen. Wangari na gikundi giki kia Nisi the Band. Na ningenagira uhoro ucio. Yes. Thank you Garana. Na ngakiona tuna our brother here. Papa. Yes, Papa. Yes. Agetagwo Jemo G's kana Jemo wa Nisi Band. Majetaga Papa. Batoto ba Mungu. Papa ramire ko? No ukorwo wina andu aingi uratongoria. Kogo niwe mutongoria wa Nisi the Band. Niki muhanaine na Wallen? Kuria. Uciaranirwo. Kurerwo. Wikora. Are you twins? We are twinning. Aya. We twins. Mwe twins na mura inondo mwe na muinaga gikundi kimwe na muinaga hamwe. Na mwe humbaga ndo mwe. Wow, congratulations. Na kiuria kwenda kwamba kuria na ndikwenda kuria nyanereire. Niguo. Ko kiuria giakwa ni riri. Koguo kuina wega ti gucauti. Gucauti ri ti kuina. Usauti in fact ni inegene tonda makio ni riri hihi mwiroreri arakinyirwo ni thauti yo inene muno ni tondu wa hihi volume citu haria twikirite no muraina na mihehu he thauti etagwo riri he thauti maita matatu yes he thauti ya nda he thauti ya githuri na he thauti ya mutwe riu inaga na mutwe gwene ada ya githuri na mugongo no okay wow congratulations na ndaigwa ndakena muno na ndamenya mwiroreri ni agukena ni tondu nyimbo iria muratoinira kana murori uria murahuthira gutoinira ni murori mwega muno makiria rwimbo rwanyu rwa mbere muno kuina ta Nisi the Band rwari ruko wana hau kabere rwetagwo baba yangu okay na ruria rwekaine muno makiria kwa ihinda riri arahuka riu ngwendaga munyinire arahuka oguo muraina na mihehu na githuri na nda na mugongo munyinire arahuka na muine mwiroreri wa Kameme arahuka a cappella nigetha tumuigue wega tuigue thauti cianyu very good karibu sana are we ready yes 1 2 3 we go arahuka we onanie ducia kwa ihurujuke arahuka we onanie ducia kwa ihurujuke arahuka we onanie ducia kwa ihurujuke tani ri riu tani uguo riu no nyini uguo muraina riu ta ukina riu ri tondu thina wakwa ni gucaut ta riu ni ingiina no nyinire nyanire na riu nginya yakwa ni ragikande na mubango no kanyu ni kaundu karatwarwo systematically kaundu kabange we uraigua ati kaundu kau ni gakuhariirio na hena uria murerana ni muraria na sign language mukiinaga ta twirete papa uhoro wa gukorwo gitongoria gikundi kinene ta Nisi the Band na ringi hena mundu renda ku join Nisi the Band ta Kezia na ndangihota kuina uguo muraina wa mbere ri ku join ni undu muhuthu wikarane ho kibarua yes tondu no nginya ukorwo wi mwite wi talented then ucokiru urutwo uhoro wa thauti wirwo atiriri hena mutwitaga diction yes diction ni kumenya power ya kiugo ucoke umenye kindu twitaga rendition how do you flow flow atia nigetha muhote kuingirana ri ungicauti ndungigwa mundu uri ungi no mungithikaniriria ri ni ukuhota kumuigwa mungithikaniriria akiugo wahuthira kia goro muno ati mwe gikundi mungithikaniriria ni ukuhota kuigwa cio ngi okay koguo riu ukina ni urathikiriria Wangari nigetha thauti na Wangari rathikiriria Wallen ciage guthi ciothe hamwe okay riu ngwenda mutu haka mix kanye boshi yanyu ciganona twambe tumuigue ndune turakena mukiina gukira mukiaria riu mungitweka mix ka nyimbo cianyu ciganona ni tugukena okay tukuina rwimbo tukwambirira rwimbo rugwitwo mwana kondo tukwambirira arahuka tuthie mwana kondo tucoke tuhutio ihiga kandigwo athie rungi inyu thina stailo yanyu to muraigwe kamwe na mibango ona rora mwerire ni muraigwe kana ta mibango inyu cheza ka nyinyi niguo na tukuina pati tagwo mamlaka nguvu na uwezo okay ni zako wewe Bwana na mwiroreri wi hau uguo no tuine hamwe
Ara mekiraga tena no wikirira haku. Ara mekiraga bisi no mekirira na hau uguo na nituguthi na mbere. No nie mureke ngire. Kituthie. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako. Mwiroreri toina hamwe toina mamlaka. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako, ewe Bwana. Arahoka, arahoka, arahoka weonanie dosha kwa ihuru joke. Arahoka, arahoka, arahoka weonanie dosha kwa ihuru joke. Ihiga ryako ine negweitha hariwe. Ihiga ryako ine negweitha hariwe. Niwe uwi ngoro ĩno yakwa, niwe uwi ngoro ĩno yakwa. Wewe ni baba yangu, nami ni mwana wako. Wewe ni baba yangu, nikuitapo wanisikia. Wewe ni baba yangu, nami ni mwana wako. Wewe ni baba yangu, umejibu maombi yangu. Wewe ni baba yangu, nami ni mwana wako. Wewe ni baba yangu, nikuitapo wanisikia. Wewe ni baba yangu, nami ni mwana wako. Wewe ni baba yangu, umejibu maombi yangu. Wow, congratulations. Na nejua na mwiroreri uria uratwirorera nyumba no gugikena na kwiyuria hihi nie ingihota kujoin kana mutirenda andu angi no mukene mwita 50 uguo mukine na githauti ta kiu uguo itanya ritu ni tukure sofa muraigana twina gakurubu kareho utatarite instrument registry twina gakurubu kareho okwina riri uma muthakagira instruments yes gwiciria turi uka handu uguo musete instruments icio cianyu na gikundi kiu giothe mutuinire kiroko giothe na twire uria mundu angi join gikundi giki tondu ni njui nicio ciuria iria nyingi muno makiria ndirorio na ni ndirona messages icio kuma kundu na kundu kwina andu mainaga na mundu akaigua ni araina na thauti njega no ni arigagwo angihocia ha kana anginyitanira na kuigira ni sibadi tuno muritu no kwaraniria na ithui yes uthikiririo ni aria magithikagiriria ukirorwo ni aria mathakaga instrumentalist uthikiririo ni andu aria maroragwo horo wa thauti nigetha makwire ni ho ngihota guteithia na kuri mundu ugaga atiriri ni ndingihota kuina no hote kumu support yes tukona supporters mundu akauga atiriri rwimbo ruru rungi muraina next ri video ni yakwa na rwimbo ni rwakwa ona taru he mundu uri haha ugu watu supportire na rwimbo tutikumuweta muno tondu akiri hakuhi na ithu ngai ni mwega ari haha gatagati asante sana na mundu gwitwo Wangari gukorwo wi muiretu na ni urakorwo thiini wa gikundi kiraina
how does it feel tondu kwina kairĩtu ke handu keroreire na nĩ karaigua nĩ karĩ thauti njega mũno no kende kũhũthĩra kĩheo gĩako wega tarĩria airĩtu arĩa othe makwĩroreire na no mende gũkorwo makĩjoin kana atumia arĩa makwĩroreire na no mende kũjoin gĩkundi kana manyitane o ene me gĩkundi tondũ kwĩ andũ me Mombasa maraigua tũtingĩhota gũthiĩ Nairobi no twende gũthondeka gĩkundi gitũ. Thank you. Andũ acio wĩ hau na nĩ ũraigua wĩna talent kana wĩna kĩheo kĩu ndũgaikare oro harĩa ũrĩ umĩra na ũcarie ngurubu ta ici ũnyitane nao wethe kamweke na nĩ njũĩ ngurubu nĩ nyingĩ kana andũ nĩ aingĩ meharĩirie kwamũkĩra andũ ta acio na iheo ta icio na gũcinacha koguo ndũgaikare oro hau ũrĩ umĩra wethe ngurubu icio na wanyitana nao nĩ ũgũtuĩka wa gũkũra na hino twere sweetness kana cama wa kũina mwĩta ngurubu niguo cama wa kũina twĩta ngurubu ndũngĩringithania na ũkĩina wĩika tondu mwĩ hamwe nĩ ũkuona mĩgambo nĩ ĩra blend nĩ ĩratukana wega na mũkaruta kĩndũ kĩega o hau no ho tũhotaga gũsupportana tuge Jimwe na kĩheo kĩna ena wĩra wake hihi na nĩ ndĩrabatara wĩra ũrĩa araruta akahe service yake na ware notaguo maundu ta macio nĩ tũthiaga tũgĩsupportanaga na koguo ndũngĩringithania na mũndũ weka atĩa ũraina wĩika rĩu Allen rĩ nĩ mwaina rwĩmbo mwĩta ngurubu rights nĩ ciao kana rwĩmbo rũu nĩ rwao kana wetwo ga perform ta rĩu no ũkorwo nĩ wĩtagwo mũno gũkĩra Papa kana Wangari nĩ etagwo mũno gũgũkĩra rights nĩ ciao kana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũ perform handũ rwĩmbo rũu nĩ rwao kana gũkĩendia CD tondũ kwĩ mũndũ wĩna favor nĩ akwendia nyingĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno na ingĩra mwĩroreri nĩ atĩ rĩrĩa rights cioka twĩnyitaga cia abad ingiuma haha ndathiĩ ndetwo haru Daina we have an office our office nĩ ĩramenya atĩrĩrĩ nĩ twaumĩra na twaumĩra ũguo there is a portion on our office na nĩ kwenda kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokeka kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩraingĩra mwĩroreri gĩkorwo gĩ kĩega tondũ no tũthiĩ na wĩine nawe kwaria ũkire atĩrĩrĩ ingĩcemania na mũndũ agũre ga CD kaigana rĩu githĩ ndigũkĩhũra wa thutha nĩ gũkoragwo na record record na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ ningĩona gĩkĩa andũ ngĩkĩũria atĩ kuga atĩrĩ mũnene uga atĩrĩ nĩ ũthiaga korwo nĩ waikarire ũru akiuga atĩ niĩ ndanengerwo ngiri ndagĩka ũndũ no ndũkĩaranĩria na kũu so ũndũ wega nĩ gũkorwo wewe uga bia kanitha rĩa kanitha kũhingũkanĩra ngoro kwĩhokana na kũhingũkanĩra ngoro so far mwena nyimbo ta cigana thaa ici na kĩndũ ta album nĩ hakuhĩ inya wow na nĩ mũinaga magongona-inĩ he kaũndũ tanarĩkia na iria itarutĩtwo nĩcio nyingĩ iria itarĩ ndute tondũ twĩna nyĩmbo makĩria mĩrongo ĩtatano ũguo no cirĩndĩ no ciĩ pending mũcigĩte ũguo mambe wow na nĩ mũinaga magongona-inĩ mũno kwanja mohiki-inĩ cooperative events rĩu mwathiĩ mohiki-rĩ mũkoragwo na nyĩmbo cia ũhiki kana mwathiĩ okay nĩ mũkorwo mũgayanĩtie nyĩmbo cianyu atĩ ici nĩcio tũinaga mohiki-inĩ ici nĩcio tũinaga birthday-inĩ ici nĩcio tũinaga kanitha-inĩ ũndũ ũrĩa wakũgegania nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrekondete nyĩmbo cia ũhiki iria tũtarĩ tũrarekereria no nĩ tũkoretwo tũkĩina magongona maigana ũna itanya ritũ nĩ tũkorwo tũkĩ-embrace ũhoro ũyũ wa ũhonokio tondũ kũrĩ andũ makoragwo magĩcaria mũndũ ũngĩhota kũina no rĩu makarora rĩu mũndũ ũrĩa mangĩta nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ ithuĩ twĩna itanya rĩa gũkorwo tũkĩina nyĩmbo icio ci ciothe cia mataro cia wendo nĩgetha tũtigĩrĩre mwĩroreri kana mũthikĩrĩria kana andũ arĩa matũbuataga nĩ mahota kuona nyĩmbo njega ũguo twĩ nacio thank you na nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte kũinĩkĩrĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ mũrarugũria gĩkundi nĩ gĩkundi mũrarugũria kana nĩ nyĩmbo twina maundu meri turaruguria gikundi kia Nisi Band na turaruguria rwimbo ni tondu ndiramenya kwina andu aingi muno mamwirorera na makenio ni inyue na ingi me Nairobi ino na no mende kwinyitithania na inyue kana no mende kuthoma kuma kuri inyue ni wega muno mumere igongona rĩa nyure gukorwo ku Nairobi ino nigetha mundu oke amenye athome na rĩngĩ ona kwaya cia kanitha cingenda ku improve hihi ni marabatara mundu wa kumanacha mundu wa kumonia kuina na no mende moke igongona-inĩ rĩa nyutha inyanya nigetha mamenye makiria uhoro wigie kuina yes nĩ tũraruguria Nisi Band muthenya wa umuthi mweri 8 kũrĩa Githurai kia 45 tũrauga hash twende Githurai rĩu kwanja andũ a Githurai katarĩ waingĩ marenda kũjoin Nisi the Band Githurai kia 45 harĩa Equity Bank uthie Manchester House he kanitha wĩ hau thutha wĩtagwo PCA New Githurai Parish PCEA New Githurai Parish kuma thaa 7
twiko nginya gutukithia na mundu wothe wina wendi wa kuina kana kanitha o yothe ingienda moke monio kuina kana mundu o wothe ungienda gukorwa githaka drums keyboards saxophone ate mugathia handu kiwanja-ini mukaina na migambo guo waigua makiina mukorwo muri andu aingi manyitanite na uteithiririo nawe gukorwo kina nyimbo ciaku oke haria Githurai hau Githurai kia 45 kwa thaa mugwanja tuthie nginya hwaini tugukorwo tukiruguria rwimbo na gikundi giki kia wuini ndukinyite andu geni ni ndamunyita ugeni eroreri aitu na gitio kinene muno tondu ni utiyete TV ino na no twende gugwita muthenya wa umuthi na nitugukena twakuona kuria Githurai kia 45 PCEA New Githurai Parish PCA okay hau uguo haria Equity Bank ya Githurai kia 45 haria kuigirwo ni ngari yaku na ngari yaku ri mundu oka mwena wa Equity nduguthi mwena uria ungi andu mauga mwena wa Kasimati ya Rugongo ukuma Kasimati ya Rugongo uthie Equity kuma Equity he nyumba itagwo Manchester na hau Manchester House ri ngiruthiria haria iguru hena bana nene muno billboard nene muno irauga Nisi Band nĩ mararuguria rwĩmbo rwao na rĩu gurie nĩ mũgũkorwo mũkĩina rĩu ũguo mwaina haha na drums na kĩ mũrĩ aingĩ biũ rĩu wega wa kũndũ kũrĩa nĩ atĩ tũgũkorwo twĩna saxophone kwa gĩthako nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka ndarama indo ciothe iria ibataraga thĩinĩ wa band nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũgoka wĩigue rwĩmbo rwega tũgoce mwathani twĩ hamwe thank you na mathaa maitũ ndĩraigua nĩ mainĩkĩrĩire biũ na koguo ngwenda mũndũ gwĩtwo DJ Puff hihi atũnengererie rwĩmbo rwanyu rũmwe na kana inyuĩ mũrũine nake oerere ngwĩciria ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka na nĩ mũkwenda kũina rũrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria kana tũgĩtiriha mwana kondo mũgũgĩtũinĩra mwana kondo nake DJ okorwo ndarĩ na ruo ethe rũrĩa ena ruo amũtirihĩre asante karibuni tena twakena mũno nĩ gũcera gwa Kameme na Ngai wa moya mũrathime asante Yesu mwana kondo